Gavana wa Kericho Eric Mutai nĩ orĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe cia macani ciĩtĩkĩre magĩe na gĩikaro nĩguo methe kĩhonia kĩa mateta megiĩ ũhũthĩri wa macini ũgethi-inĩ wa macani. We just want now to work even on a more deeper way of working together. I know there's been issues. There have been issues, one or two, which I know when we sit down together as responsible citizens, we'll be able to handle that. Aikari a Kericho na Bomet makoretwo magĩtetia ũhũthĩri wa macini ici iria marauga nĩcio cioete mawĩra mao, kuona macini ĩmwe nĩ ĩhotaga kũruta wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ andũ matanyihĩire 100. Working on a plan to ensure that there is an harmonious relationship between the multinationals and also the people living in Kericho. And where you need our assistance to make your things work better, we'll be more ready to work together. We as Finleys remain committed to providing the members of the community with continued opportunities and resources that will catalyze the growth and development of the community. Muthenya wa ũmũthĩ, Gavana Mutai nĩ atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na kambuni ĩmwe nĩguo mahote gwetha kĩhonia na matigĩrĩre ona macini ikĩrutaga wĩra aikari no magunĩka. There's been a lot of debate on the machines that we are using as part of your mechanization, and I want to assure you that we want to work together to see a way out so that we have a win-win situation. In that extent, you don't lose your profits, while also the community benefits from that farm. So the Mĩario ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo 28 a university na ũteithio wa bithi ya mũigana wa ciringi mirioni 32. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.